ukona mutu mwe ado ho ure mutu na mucere na indo cia kuruga wagurire iratu akire emergency ninge ngegire kugura iratu nigetha cia ready wakwa ya angire na no ithie ndama uruta mafu ayo mothe ni ukonda akura kaja kai kitha cia kwa ni hinya kana bia thaka nawe gatokeria na guthie pesa cia ke ciothe ma ingiga rucio ndukoroka wira wena me ndungiroka ukanya ndika horia gabia wandehera kini o nikiangirehe amundu tika mathina matheri